Mubango wa thirikari wa kumba kigina gya gutwarithia na mbere tabarĩra cia waki nikio Infrastructure Fund ni wikirirwo nganja ni murugamiriri wa budget Margaret Nyakango akiuga kigina giki ni gibatie guthuthurio gitumi gya gwikirwo rungu rwa mutaratara wa Government Owned Enterprise Act, mutaratara uria wikirite muhinga muhuthirire wa kigina giki gukorwo ugithurimwo ni mbunge ona kana wabici ya munene wa budgeti. Nyakango akiuga mutaratara uyu ni ukurituhia ona muthurimire wa kigina kiria kirarongorerio gwikirwo mubango-ini uyu makiria kigina kiria kiraumana na thirikari kwendia shares yayo kambuni-ini ngurani. It will therefore be necessary to monitor whether the privatization proceeds are channeled to the fund rather than the consolidated fund. Akiaria hindi ya kuruguria riboti ya ruhonge rwa IPF igi muhuthirire wa mbeca cia muingi, Nyakango oho ni akaite ni kuona a Kenya aingi mathietio na mbere na kuhinyiririka ona gutwika utonga wa bururi ni wonanitie dalili cia gukura. So even as the inflation eased, as food prices remain elevated and the household purchasing power remains constrained, how then do we say we are going to Singapore? Gathina karia turona yes economy ni irakura no mbeca iria ci muhuko-ini cirathi cinyihite na part of the problem ni ati maundu ta employment kana wagi wa mawira ni ukoretwo tindikite andu muno, so mbeca iria monaga cia kuinyitirira cikathi cinyihite ati mbeca iria any house yari nacio 2022 na mbeca iria nacio thaa ici 2026 ni nyihite kwa gicigo kia 4% ati indo iria mangiahotire gwika na mbeca ta ciringi 100 hingo yo thaa ici no mahuthirire ciringi kuma 104 gwika the same thing. Thirikari ikiuria gitua matua ma kugeria gwikura giterenge-ini kia mathiri ona kana igitwarithia na mbere tabarĩra cia ukuria ndikanyihie mbeca cia honge cia muthingi ta githomo, ugima wa mwiri na iria cia kurumbuia aria ahinyiririku. Mbeca cia official development assistant kana cia dona ikinyiha nayo gicigo kia thirikari nakio no kiranyiha ni kumaanisha mundu kiumbe aririhaga mbeca nyingaingi. He bata he thirikari mureke sectors ta manufacturing iri kwandika andu aingi na nigetha income yo ikorwo ikiongerereka na mahote kwirugamirira kimuturire. Riboti ino oho ni hithuritie ati Kenya yaya gwikora igicoka makinya na thutha hari ithimi-ini cia ukia kuona kihiri kia a Kenya aria marehotete miaka ya hau kabere mathiete macuhuritwo thi na gwikora makiara ruhi. Gukura kwa utonga wa bururi kurarega kuigwika ni mu Kenya kumana na thogora wa muturire, indo cia muthingi igakorwo irio na goro na nyingi mbeca ciake igabatarika gutangikira mabataro mangi ta githomo ona ugima wa mwiri. Ngiribotera Inooro TV ndi muciini munene wa Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana.